Itũra-inĩ rĩa Icang'i Mũrindũko gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũciĩ kwa Nancy Wangithi no kĩeha maithori thutha wa mwana wake Hesbron mũnene wa ũkũrũ wa mĩaka 42 kũragwo na njĩra ĩrĩ kĩriga na mwĩrĩ wake gũteo mũgũnda-inĩ wa marigũ atarĩ na nguo. Nikasikia akiitana mlevi, alafu akaingia kwangu kaniambia mwanene amevotwa. Nikamuuliza amevotwa amegonjeka? Kaniambia hapana, kukufa. Jikarite ogu baba ore munini nokire okitena baria ndiri anjira na kora muru wa maito uria mukuru kunie etagwa Hesbon munene akuiririte bandu. Zakari Njogu nĩ ithe mũnini wa mũnene na nĩwe wonire mwĩrĩ wa mũnene kĩroko kĩa ũmũthĩ marigũ-inĩ na nguo ciake igateo oro makinya manini kuma harĩa mwĩrĩ wake uma, akiuga haha nĩho mũnene arendete gũikara akĩrĩa igwa hĩndĩ ĩrĩa oka mũgũnda. Ndamba ndakora nguo ndagĩa na nganja tondũ kũruta nguo kwa mũndũ ti ũndũ mũhũthũ. Ndathii ndakũrũka kidogo ndakinya barĩa ndetakinyĩte bakuhĩ na bau auma ndabura kona ndekũrũka no ndinacoka rĩngĩ na gũkũ njĩkũrũkire bio ndekũrũka ya kĩanda. Thutha ũcio Njogu ateng'era mũciĩ na kũmenyithia mũrũ wa nyina Francis Mũrĩithi kũrĩa mekinyirie mũgũnda na gũkora nĩ ekũhurũkĩte na kumana na nguraro iria uma nacio no nginyagia korwo arambĩte gũtũngio mbara ya gĩthigithanio. Twambata rĩngĩ na nĩrĩo aroririe njĩra ya kamũnene arere aba ndakĩroria ndamwĩra ona nĩke mũrage na nĩma ndatwaiguithanirie nĩ mũrage nĩro ndathi kwĩ brother yake ndamumenyithia rĩu twambia cuhuri na abũrĩtwo tondũ enũi na ndenginya nguo na akabũrwo mũno. Nyina wa mũnene Nancy Wangithi aihũrĩtwo nĩ kĩeha kĩmako na maithori augĩte mũriũ oragirwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na thutha mwĩrĩ wake gũtiganĩrio mũgũnda-inĩ magĩkwĩra kwaya gũkorwo ngero ĩno ĩtabanĩtio nĩ mũndũ wa famĩlĩ ĩno. Alikuwa akipenda kukula miwa sana ya hiyo kijana anaitwa Muge, na wiki iliyopita tulikuwa na yeye kwangu na akaniambia nikanya mwanene sababu akimkuta kwa hiyo miwa atamfanya mbaya. Gũtĩ kĩndũ kie gũtĩ marigũ maiye ona gũtĩ kĩndũ kie tiganoka mũbũre. Wangithi nĩ ahoete thirikari gũtabania ũthuthuria Baranginyo nĩguo kũmenya nũ ũtabanĩtie ngero ĩno na atacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Maabitha ũgitĩri nĩ mekinyirie mũciĩ-inĩ ũyũ na kuoya mwĩrĩ wa mũtigairĩ na kũũtwara nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kĩbugi mwena wa Kutus o rĩrĩ ũthuthuria wambĩrĩirie. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Icang'i Mũrindũko Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.